Johnny Cario Mukoroini All Stars. I'm telling you. To Kenya Juma Barita. Adigo rwita woro. Taki mambari Kenya Juma Barita. Akiwa aginya akumuthi. Aguthaitha akakia akarekia acuka. Ciakora itihinyagia mahindi. Ndigwa ati ni nyau. Nyau ciakora itire cia hinyia mbea. Ciakora itihinyagia mbea. Nyau ciakora ihu. Nyau yakora ihu kinyihia ati mbea gwaku. Ano ameanira inoka. Itoirethi. Okay, kai kigwatanagio. Matana nyau ni cia gwatanagio by the way. Nyau cia anagwo nyau. Cia heanagwo kauga gwiti gwakwa kwina mbea nyingi muno reke thina na kanyau gaka gaku. No athia na nyau by the way ugathie nayo. No akora aruta wira mutheru. Yes, niko katondu yaku nayo ere koragwo ku ri. Ona nduri nyau wangiruta nyau yaku, wangiruta nyau kuna nyau tene ona itirari nyingi ucingihite riu. Nowadays. Yes. There are very many. No riu ni ugwikiona riu maundu mana magithiete magicenjetie. Kwahanite kwagire nyau nginya cia githaka cia kurura. Ikoragwo ciekuo. Yes. Maundu mathiete macenjetie by the way. Ona nakora micii mingi especially on teno micii koragwo na andu mena tunyamu ri. Kunyu koraga nyau. Yes. Kwanu bakora mundu ciana na tuindo twake. Ukone na nyau kwaja irakinya gwikainainia kuguru ugu akinyikainainia ukungi wacoka watonya ukakora ikomaga handu hega gugungira. Yes, igureirwo nginya gatanda na gacoka kaigirwo kamera. Yes. Iro kamera etagwo thira etagwo kamera kana etagwo the computer game. Yonage igirwo computer game ithakage. Wakora mundu na nyau igire ithatu. If you by the way. Reke kwe ukibata mitano ina guku. Yes. Mitano ina guku ndiagaga nyau. Kuria nyau ciagaga ri. Tauri ugikorwo na nyau ndandora na nyau iyo korwo irio sawa. Irio nyumba. Ikorwo irio sawa. Andu ina peti gwaku nyumba gwitwo nyau. Sawa ndandora ni no. Uikaraga gorofa ya gatatu. Otire. Ai, apala. Ega ikoroka wagu ati ira ikoroka stairs ira semania na revi. Githie njera na guthi gwiteithia na kuunja tiri handu tiri ri kuhura uria. Handu tiri ni by the way nyau ya kuigua getengeretio ni mundu ukaigua atiriri. Ni marani. Adia kina nyau yangu kuria ndandora na baba ndogo ndwe nyumba kunenda una huruma na huruma ndwe nyumba iko cia batete gorofa nginya inyanya. Yes. Ona 10 ta imagine ati wina kire tu wina nyau ati gorofa ya mugwanja. Yes, na gorofa yo thima riu ciothe ni ciakigire riu tene gutiari thitima imwe riu ni ciakigire thitima riu no riu thina ni ati thitima ya kore ndo-ini gutie mundu wikagira ena stairs ri ena stairs reke guteithia muthuri ri ungithie nyumba icio tondu he ndinjire gita guthie na kuu ri andu othe mamba gwakiria kiria etagwo atia thimu. Ukiambata stairs. Ina ndio thita muthenya riwa ri munganga. Ona gapa gucoka thimu ira kahinya kana gatosi. Nigetha mbate stairs tondu ndumere ikunire ari ta kibobo. Tondu mwene nyumba okire ringi ambiriria gwikira bulb ri. Ekira bulb ekiretwo nginya na waya kugiria kuiywo. No ne marutanire na makiya. Moga magaruta bulb icio. Oe moga magaruta. Mundu abatage uguo. Udongereitheria nyau muthuri. Aza. Na kwa ni mundu wina nyau gorofa ya kana no iguo ko iguru. Yes. Gorofa ya kana no korwo na nyau. Ati kwa kuri nyau gwaku. Kana ya gatandatu. Ithiaga kioro ku kindu kia mbere ni nyau no nginya igithie kioro handu hena irahuria. Ona guthie kioro ti bara tondu no ukimethithire tiri na gukwanyu gicagi. Ukena guo ige handu kiraini. Urutage rucini. Urutage rucini. Ucio tigwa thina no kiuria ni atiriri. Nyau yaku ni riumaga nja. Yes. Tondu mumioi no amioe na tonye gwake nyumba ahingure ndirisha ambikirie hau thiete ethie urukite kuhuruka ndikionoka kuma ngorofa ya mugwanja ndikionoka aita maingi nyau ndingikore kuruga no na ngorofa ya mugwanja ndigucoketa agicoka ngorofa ya mugwanja ndikuraihu muno muthuri ngorofa ya mugwanja ndikuraihu igwa nyau ni landing power au tire landing power hau muscles cia kurandita spring ndita ukiwa thino wambate nayo kiria wambate nayo na parachute na ndege ya bataga umirekie we haruke na parachute no coke mikore rio sawa nikinya udiga kwa pata stairs aja ate stairs ethiururuke uguo nginya gorofa ya kanana na ekwambite kuma nja wa gate niki ureka nayo kou niki iraria ndu tondu no ko kwina mbea ri kou mbea iria taru uko kwina mbea gatuika ati gorofa ya kanana no ni mbea ndiari muno no ni ithiaga mbea ni ciambataga
Abetie ground. Bea. Ndwe bea mahorokere wa wastairs ura ndungĩwona. Mũikũrũkĩre wa wastairs. Na harũgaga stairs kamwe gwa kamwe reke ngũteithie ngwĩre. No ĩngĩ ona ũgwati-rĩ. Nĩ kũrũga. Ndonete yarũgaga ithathatũ. Ĩngĩ ona ũgwati. Na ndũngĩmĩnyita. Aca. No kwambata na kũu igũrũ-rĩ. No ũkorirwo kwĩna maũndũ mega mũno marĩa mangĩtũma mbĩa ĩtuĩke atĩ nĩ kwambata na ikarage na kũu igũrũ atĩ ngoroba ya kanana kũrĩa Huruma atĩ mbĩa ĩ kũu. And it's very hard by the way. No ngoroba ya mbere ya kerĩ-rĩ mbĩa nĩ mũgũikarania nayo wega mũno ona kũu ona to ngoroba ya mbere na ya kerĩ ona ĩno ĩtagwo ya thĩ-rĩ kũu no ũrĩithie nyau tondũ nyau nĩ kũmenya mũrango waku. Rĩu thĩna na kuonia atĩ gate icio kaingĩ nacio-rĩ ikoragwo irĩ na roko gũtirĩ atĩ ũgakoraga gate ĩhingũrĩtwo mũthenya o mũndũ akoragwo na cabi yake ya kũhingũra. Na kũingĩra ona mũhingĩte gate ũcio ti ũndũ okorwo nĩ ĩramenywo nĩyo buroti. Ĩkwambatĩra ĩcoka ikũrũke stairs. Bata nĩmenywo nĩyo buroti. Yamenywo nĩyo buroti-rĩ wĩ kũrĩa ona thĩ-rĩ nyamũ ĩtakĩmakagia atĩ gwaku atĩ kana nĩ ũhingĩte gate kana nĩ wĩkĩte atĩa. Wonaga yarũga ĩkarũga ĩgakinya hana ĩgakinya harĩa nyamũ ĩkagwa na nja. Kwaga gũgĩkorwo kwĩna kĩũngano. Ai ona ũngĩmĩhingĩra kũ ũkoraga nĩ ũkarigwo atĩ yumĩire kũ. Na nyũmba icio cianyu itirĩ kĩrĩa handũ ĩngiumĩra wakoraga nyau ĩyo nĩ yumire no nĩ ĩgũcoka ĩcoke okorwo ũikaraga icio nyũmba ndakwĩra. Ngoroba ya ground kana first floor-rĩ nyau comfortably nĩ ĩgũikara no amĩambatia nginya kĩrĩa ngoroba tuge icio tarĩu nyũmba icio cia Huruma ikoragwo na ngoroba 8-rĩ nĩ kũrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio nĩkĩ mũrekana gwĩ ngoroba icio kwanja ũcũthagio ũkona nĩkũ ona we mwenyewe. Kwanza handũ hakoragwo hatigĩtio rĩrĩ open space gatagatĩ ka nyũmba ĩno na ĩno ĩngĩ. Wĩna nyamũ ĩtagwo heightophobia kana ndũĩ-rĩ no ũgwĩtigĩra by the way. No nyau nĩ hinya mũno na kũrĩithĩria kũndũ kũmwe nĩ hinya. It's very hard by the way. Nĩ ũgara mũndũ by the way arainũkire gwake na nĩ mwanake anyuĩte bangi yake na agacoka akanyua njohi iria manyuaga kũu akamĩthĩnja akamĩrĩa ũrĩa mbũkũ ĩrĩagwo kũmĩruta mwĩ ngoroba ya kanana athire karaingĩra gwake nyau yaku ĩraingĩrire gwake arona tarĩ mbũkũ aramĩhũra aramĩhũra mĩiko ĩtatũ ya mũtwe ĩrahurũka aramĩhiũhĩria maĩ aramĩthĩnja nyamũ na sawa we ndarĩ na ũru hana ubaya ndangĩmenya acoka gũtigĩ kũraga athiĩ kĩrĩa ndũĩ athiĩ kĩrĩa athiĩ harĩa maikaraga kũnyuĩra kĩrĩa kunyira nyamuga maikaraga thĩ arĩa niĩ kwanja hwaĩ ndĩrarĩire mbũkũ aramĩarĩndũ acokire mũtwe na kĩrĩa-rĩ araikia na magũrũ araikia mũnyo ũrĩa arate ngoroba ya kanana ciakwa na kũrĩa-rĩ ndũcokaga kũmenya na kũrĩa ciumire ndũmenya kũrĩa ciumire ndũmenya kũrĩa ithire nĩtiguo tondũ ona nĩ wakoraga kũhingo na andũ acio rĩngĩ ndũgũtinda ũkĩrĩha ici takataka aca he handũ na hau thutha hena gĩswamp mũikagia na hau indo ciothe mũikagia na hau indo ciothe nĩ ũkuona rĩu koguo doubt kwĩ mũndũ wĩ area cia Kayole kana kũrĩa kũngĩ kana kũrĩa nyũmba ikoragwo ciĩ ndaihu tondũ ta Huruma ti mũcere nĩ kũrĩa nyũmba nĩ ndaya na Mathare North Huruma na Mathare North na Kariobangi wĩ nyũmba Mathare no coka ũkorwo ũkomborete we kũrĩa igũrũ-rĩ ũtangĩũka na mamu wanyu kana cũcũ wanyu atangĩkinya kũu urangĩkinya na nĩ igũrũ na nĩ gũkorwo igũrũ kũndũ gũtũra thitima ciakanĩte ikorwo cione throughout na nĩ igũrũ mũhiki mwende ndakũhikia ikaraga kũu niĩ ndathire ta ngari njerũ niĩ ũtangĩambata ũtukũ ũgĩcoka ũnyitwo nĩ mũndũ wĩna mbara nawe-rĩ agũikĩria hau stairs-inĩ-rĩ kana agũtice atĩ nenda gũikũrũkĩria hau ndamwĩrire ndikwenda ũhoro ũcio ndamũteire nĩ kũrĩa aikaraga okorwo nĩwe ũngĩgũtongetie rĩu kenjikara itarĩ mũtongu ũthiũrũrũka ũgĩetha mbia ũtukũ na mũthenya na ũngĩatongire tene nĩ mũndũ angĩkorwo nĩ aretekera gũikara ngoroba ya mũgwanja-rĩ atĩrĩrĩ especially arĩa mũhiki gũu akĩrĩ kũra njĩra mũhiki korwo nĩ mwanake
Engaro wa kuri kuranjira kuu. Nakona mundu. Reija. Ungana atiriri. Kongebatia rumeigana hau. Yes. Ono iko mwabatania. Ora iko mwabatania kongebatia igana. No menye murabataga stairs. Do you my dear stairs? Wabateno wabataga ri. Ni hekarandingi. No anyita. Wacoko kegonya. Riu oniki ukiambataga kari. Ukona nduri kundu kunene othiite. Ukiambataga aka. No anyita. Yes. Ukona handikitwo atiriri first floor. Oya gwiciria ati gaka wabatire kamwe ndubataire guthikinya first floor. Ira guko first floor kana ndigi kambe gugwecia wathie second floor. Ukona ndingo akinya first floor. Kwa first floor. Ukona mutaranda wa nyumba hau naho. Eni. Ukambata ngingi. Ukambata. Na nake guteithia ngura ni ucemanagia no ucemanie na muithi ku arabata acicio tari kiria. Yes, ona wenda na batara ona kamurika mwizi kau. Wewe nguraga atiriri. Ai hapa nimekaa miaka 3. Alikuwa dumaine hiyo. Amadeo korwa ahikite. Demu. Muigi aca. Muigi na guka na guku ona nie wega. Andu mamuone wega. Aumire. Nigetha andu mone ena kindu gatagati gake ka mutwe. Nigetha arume aria magukoma maikarite ta kuuri we nake hota kumagucia amuhikira amumrute na kuu. Exactly. Mokari maikare na kuku theri-ini. No ngituika wabataga na kuu. No me kwaja edi mai moraga watuika ati marauma kuri athi. No maronekera. Na nere nyanya cio tuko. No le ngetagia. Athiriri ndungitiga thina kwanyu kuria withagwo kiria kuria ndemu ya Karimindu ira njagwo yes utiga thina kuu uke riu ningi utuike ati mairi thaa 8 cia utuku kana thaa 9 cia utuku ri na wi muhikiri wi gorofa ya kanana ni kwa komborire yes kanyumba kanini we tutiko nini kaingagira gitanda giikarite yo giti gia skeleton kakaingira giti na handu ungirugira yes na ni hakurugira ubatara goga sturu nigetha ukaigirira kameko koguo no ngituika ugwithambira nyumba ndungiona ha gwithambira no umire nja lakini ukiona babu gikoragwo haria kona-ini akoragwo cioro igiri na babu igiri haria kona-ini na sinki ya guthambia indo na muigie na audacity ya gukwambatia kuguru ugona kuria igaraga Kugu ikara jesi. Kugu agu kumenya ucio ni mujesi. Muruge bara. Ucio ni mujesi. Ucio. Yes. Ucio ndari ngero atangigera. No igwe kwera ati gwikuru kwina bara. Kwani urathie kwani aratumona ku. Ni kana mukomete igwe bu wone harukia mubuto haruke. Urenda kurora kana muhike to kuika gogia na cuma. Oiwa kwera ati ona merigite maroragite mundu au muici muthenya ungi. Kamuria sakabi. Silikuwa 3 am. Ni kwa saa 9 usiku. Na wewe pakire utigire waria na mathai hau nja wapakika field gaku hau nja. Umuona thia na ngari we nawe. Mundu arada ku na boda wikirite gikuvia nginya nawe. Ai ko ina kari ucio gaiki atia. Utire aveturu-ini. Kari na wacimeri wa veturu. Ni kiwe mundu. Wagera kuragithia wacimeri wake. Ate viruda okabangi kou. Omebangi hau. Ni ugapangia hau uguo murango-ini ukera ero ni angaririe iyo na kunja ni kukuangaria. Kou wikaga atiriri. Uthia veturu-ini. Ira hakuhi. Ukaria na mundu witagwo riri. Osimani. Ukamuitigara igana kana meri. Ukamwira ngari ni ugoka kuoya. Kana ni ugoka maita maingi ni ugoka kuoya. Ni ugoka kuoya. Twatera. Waikara kundu ngiuma. Na ninge mabathi ni makomaga veturu-ini. Atiriri eni. Ngari matatu ikomaga veturu-ini. Ikomaga veturu-ini. Uguo ndio amenya ngari yaku ĩ safe. No anyita. Hau ĩ safe. Koguo we warikia na kuma hau ugetha mundu wa boda boda yes agoka mbere kiru kia mbere wamba kumuria thiriri hau na kofia ya client akwira ndari ukamwira thi tondu riu ri kuria hota kumenyeka ukiingira yes anyita riu hendaga kaharukia ngikobia tondu riu ri harukite gikubia gutiri mundu urakumenya wanyita gutiri mundu urakumenya harukia kwarukia gikubia
no ri ukiharurukio kurio tuike ati uraharurukio tari na ikobia ri kwi anake maigara makombe base marora makona atiriri mundu tu wa guku uyu lazima kwe mugeni mundu wa nduthi akarugamio wenda wina gikobia wina gikobia is fair yes wanyita wayo ukari wona ikinya hari athiri tondu ni ukiri kuria uragithie tondu we ukiri na urume piu na nuramenya kuria urathie na wina hinya ri wa gukiambata kuwi iguru wagiakia toci ukamhura thimu ugakimwira niko hapa chini ndio nakuja na kaya kwira ni sawa yes wanyita ugeka atia ukambata ukiruga cai no nginya hingure ndirisha ciothe akwigura mugukwira kuni carbon monoxide carbon monoxide ya thitofu ukuragira kuu yes ondu magire menda okarora muno kuu ikaragwo ni jeci ona arume yes arume mambata kuge kawaida mundu akiyaka ukiyaka no nginya ugaikara ukimenya ati namba 8 yes tondu na to nginya we withambe ni ukira ukaigua atumia makinegena hau makinegena ukaigua mai marakinya namba 5 agacoka tondu atakire nginya withambe mwire tu no nginya thambe avanzi yaku arakwira ati ikara ati haria kiria etagwo John Saga uguingirira John Saga ucoke utani left uingire na hau thiini one akwira ati ni hakuhi na riri ni karibu na kutokea hii pande ya nini, unaona hii pande ya Mathare most of the time by the hata mimi uchukulia magari nini gari pale chini ndio sio yake romata tuju kazi kirite yoka hali yake yes akigwira gwaguo no tiga neno horo cio wake ko twa hore twa hindi mwe ko tumagaritio ni Mathai agathie ta ngari njeru bro tinaikaraga gwira ndairuo ngicoka ngetha thigari cia kurora muria wanjia ikamenya kanu ethabe